Naitwa Amina Mukami. Amina Mukami. Mukami umete ku? Nyumite Naroko. Umete Naroko. Rĩu rĩ Mukami. Thigũkũ yanyu nĩ nathirire? Aca ndĩthirĩte. Ĩrĩtwo gwatia no? Ndo. Thigũkũ yanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Eid Fitri. Eid Fitri. Na ithuĩ Pathaka nĩ tũraninire. Na ithuĩ tũrĩ wa Kenya. Na kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ nĩ kũmenya atĩ sisi wote ni wa Kenya. Ni wa Kenya. Harĩa hothe mũndũ arathoma tũgie na wendo. Na gwĩcia ndini ciothe ikoragwo igĩbundithania ũhoro wĩgiĩ wendo. Twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mukami. Rĩu rĩngĩ wanjĩra ĩtagwo? Amina Mukami. Kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok. Narok nĩ county? Ni county. All right. No current governor no? Ni Tunai. All right. Sawa. Haya. Nĩ kurĩte Naroko? Nĩ kũraurire. Mũhandaga kĩ Naroko? Mbembe, ngano, mboco, gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. All right. Sawa. Twĩna Mukami kuma kũrĩa Narok. Na Mukami atĩ ũretha? Ndĩretha ciana ciakwa ciorire. Mwana wa mbere? Etagwo Rehema Nyari. Ũcio ũngĩ nĩ? Mohamed Nderito. Aya morire rĩ? Morire 206. All right. Achano. Twĩna mũndũ gwĩtwo Amina Mukami kuma kũrĩa Narok County. Aretha Rehema Nyari na mũndũ gwĩtwo Mohamed Nderito kuma kũrĩa Narok County. Arĩa morire 2006. Matiorĩire kũu. Na horero ũguo rĩu horero ũguo. Na nĩ agũtwerethera kũrĩa morĩire na gwathire atĩa nĩguo tũcoke tũmenye ũrĩa tũgũcoka twĩke. No mbere yo nene nyambe ngũririkanie atĩ nduthi mũthemba wa TVS, just imagine. Iroka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndĩrameneana kĩndũ thaa 3. Na ũndũ ũrĩa we ndĩrenda we wĩke nĩ ũingĩre ũbid. Na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũbid ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo unique bids, noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na no nyende ũbidire gatagatĩ ka 500 na 3,000 wone ũrĩa gũgũka, tondũ hau nĩho ndĩrona ta hena kĩũndũ. We ndĩrenda we wĩigĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892, account name wandĩke rĩtwa bike, ũcoke wĩkĩre bid yaku, nĩ kuga ũkũmĩgũra mbeca cigana, harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 peke yake. Just imagine, give out tu nĩkĩo ndĩrenda wĩkĩre hau. Na wagũra bid makĩria maigĩrĩ ũkaheo another free bid. Just imagine. Na nduthi ĩno ĩna shopping voucher ya 10,000. No weke shopping ya ciana igĩcoka thukuru kana weke shopping ya gwaku. Just imagine. 777,892 account name bike. Coke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20. How low can you go? Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Amina. Rĩu nĩ twacoka mwena waku. Chalo. Mwena waku. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ. Ciana ciorĩire ku? Isli. Kũhika wahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo? Kũhika rĩ. Ciana icio no kũgĩa ndagĩire o ũguo. Kwa nyambe ndigana na kũhika. Tabo tigana na kũhika. Nyambe ndũgĩrĩre. Cia mũthuri ũmwe kana? Nĩ cia mũthuri ũmwe. No nĩ twatiganire. Hau tiho gũgĩũkaga koguo etagwo? Yani ndagĩaga ciana twatigana twaikaranga ningĩ agacoka rĩngĩ. Kĩndũ gĩtagwo njoko, wamenya nĩ twarĩmaga tũkarĩma agacoka ũgacokwo njoko, rĩu agacoka akĩgĩa na rĩu oka rĩa mbere akĩgĩa Rehema, rĩa kerĩ akĩgĩa Mohamed. No ũyũ no wa gĩthomo gĩa Ithĩramu? Arĩ wa Gĩithĩramu tondũ nĩwe wanyingĩririe kuo. Mwanga we nĩ ta mwahikanĩtie we? Tutiahikanĩtie, no ndũgũ twagĩte o ũguo. We nĩ ahikanĩtie? Nĩ arĩ na mũtumia tĩ kwao. Nĩ mũndũ arĩ o Mũgĩkũyũ. Waku? Wa Nyeri. Rĩu rĩ ciana ciorĩire Isli na ciarĩ no kũrũ wa mĩaka igana 206? Njeri arĩ na mĩaka 7.
nake Mohamed arĩ na 3. We wĩciragia gwathire atia? Tũnĩ twatiganĩte rĩ na ndigĩte na ndarĩ na tũkĩũranwo ũguo nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuonana. Rĩu niĩ ndarĩ na ciana icio ndarutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo ici rĩ cumarĩ. Na ndaikaraga gatũra getagwo Ngarũrĩ no rĩu nĩ gathirire nĩ matharirie na gũgĩakwo manyũmba mangĩ ma mahiga. Ndio twaikaraga kwa mabati. Ngĩhĩrĩrwo nĩ kwahĩire tũkĩhĩrĩrwo andũ othe arĩa twaikaraga kũu. Rĩu twahĩrĩrwo rĩ rĩu twahanire tarĩ cũkũra tũtiarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ nĩ twahĩrĩrwo indo ciothe cia nyũmba tũkĩanjia rĩu zero. Kila mũndũ athire na njĩra yake. Rĩu niĩ rĩ ndĩ street-inĩ rĩ nĩguo ndacemanirie na mũthuri Mũtanzania. Kijira we ndũkamake o Mũithĩramu. Kijira amina usijali. We kuja nitakukombolea nyumba. Ufanye nini? Uendelee na maisha. Ukae na watoto juu sasa kulala nje na watoto si mzuri na ibaridi. Ukiona hau anga ni hega. Ngiona ni hega. Kĩngomborera nyũmba. Nyũmba ndĩarĩ na kĩ kana kĩ. Na tondũ nĩarĩ na gwake na gũkũrunga. Rĩu ndangĩahotire kũndwara kwanga nĩarĩ na mũtumia ũngĩ. Rĩu angomborere no rĩ rĩu athiaga gwake agoka na stove agoka na thufuria tũboxi twa gũkomera na kamũrĩngĩti ũguo. Rĩu nĩanjeragĩra na akandehera irio cia ciana. Rĩu niĩ rĩrĩa ndonire nĩangomborera nyũmba rĩ niĩ ngĩthi na mbere na kĩ na wĩra wakwa wa kũhũrĩra andũ. Ndekũgũra gĩkondoro? Ndekũgũra gĩkondoro? Gĩkondoro ndekũgũra. Ndakoretwo agũra. Tugĩtwarana nake ũguo. Rĩu ndĩ hatĩka-inĩ icio cia gũthiĩ mawĩra ma cibarũa rĩ tũndathiaga gwa cumarĩ ngacoka ũtukũ. Ndigĩte ciana nyũmba. Rĩu nĩguo ndathire ngĩcoka ngĩkora ciana itirĩ kuo. Ngĩanjia rĩu kũmwetha na tondũ nĩanyonetie runga rĩ no ndanyonetie kwa mũtumia. Anyonetie kanyũmba kangĩ kũndũ arutagĩra wĩra wa ũganga. Ndathire abotige. Ari mũndũ mũgono. No tũgĩcamania gũkũ niĩ ndioĩ. Rĩu rĩrĩa anjĩire kuja nikupeleka kwa nyumba yangu iko runga ngĩmũrũmĩrĩra. Agũtwarire wĩra-inĩ. Biacara rĩu kanyũmba karĩa arutagĩra rĩu karĩa arutagĩra wĩra. Rĩu kanyũmba wathiĩ rĩ wakorire ndo na ndo? Ndakorire indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno cia magigi. Tũsanamu. Mahĩndĩ anga makĩ ngothi cia nyamũ ndiũ ĩrĩkũ magego ndiũ ma nyamũ ĩrĩkũ nginya ngona mangui marĩ kũu na itamba cia black white na red. Mathĩna nĩ mũru tondũ rĩrĩ thĩna nĩguo werekagĩria andũ maũndũ gũthiĩ mũkĩonana na mũndũ ta ũcio. Rĩu rĩ nĩakwĩrire wĩra ũrĩa arutaga? Rĩu nĩguo anjĩrire hapa ndio ofisi yangu, hapa ndio nafanyanga kazi zaidi unaona nakuletea unga, hapa ndio natoanga pesa. Akijira chukua hii kitu ufurushe mara 3 aheire kanyamu kahana ruhia rwa ng'ombe. Ngehuha maita 3 ũguo anjĩrire. Ndageretie kũrega akijira furusha hii ndio tupate pesa. Niĩ ndeciragie rĩu nĩ mbeca aranjĩrira. Niĩ kuma ngehuha na kinyumagaria nginya stage ya ngari cia runga na kehe tigiti. Akijira rĩu inukai. Ciana nĩ ikuoneka nona niĩ ndaga ciana gũkũ ndamũbuata. Athi kũnyonia kũrĩa arutagĩra wĩra na njĩra huhe kanyamu ciana nĩ ikuoneka. Kumbe nĩ kwĩhuha ndĩrehuha. Ndahũgũira niĩ ndiemenyaga. Ndacokire gũcemania na mũndũ. Akijira wewe sasa unahangaika unalala street twacamanirie tauni na gũkũ Jamia. Ona ndũraririkana kanyũmba karĩa? Ndiraririkana kanyũmba, ndiraririkana ciana. Ndacokire gwĩkora na gũkũ kĩrĩa tũgĩcamania na mũthuri ũngĩ nake bado no Mũithĩramu. Akijira si twende kwetu Narok. Unahangaika huku nini? Niĩ ngĩrũmĩrĩra mũthuri ũcio nginya Narok. Kuma 26 nginya mũthĩ no kuo ndũraga. No rĩu mwĩna mũthuri ũcio? Aca twatiganire onake. No ũcio ti mũrogi? Ucio ti mũrogi. Rĩu ciana ciathirio ũguo no rĩu ndatua nĩ ndageragia gwĩciria ũhoro wa ciana. Ndatua matua ma gwĩciria ũhoro wa ciana ũrĩa ingĩcietha rĩ ngarwara nda yakwa ĩkaimba ĩkahĩa ngagĩa na mwaki nda nginya ona rĩu ona ndagĩka ĩno ndĩrakĩhĩa. Thaa ici nĩ ũrahĩa? Yani ndatua wa ciana ngahĩa. Ithuĩ na ithuĩ rĩ
niĩ na niĩ ngwĩka ũrĩa njĩkaga githĩ we ndwerirwo ũhuhe rũhĩa niĩ na niĩ ngũhoya Ngai ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwaki ũcio ũrakana rĩ tondũ ti wa Ngai rĩ nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thaa ici mwaki ũcio ũkire ndũkahie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ciana icio ciondeke nĩguo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo tene na tene nĩ tondũ tuwe wacagũrire mũtũrĩre wa mũthemba ũcio no maũndũ wacemanirie namo rĩu rĩ mwana witũ kwanyu nĩ kũ niĩ baba nĩ Mũgĩkũyũ wa Nyeri nake mami nĩ Mũtaita no nĩ matiganire na baba Itureretwo na mami. Na andũ arĩa mwĩna kũrĩa nja rĩu mũtege mahoya mwena ũyũ nĩ tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũrabatara mahoya na tũrabatara hinya wa Ngai mũnene no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu the every knee should bow na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magongona macio mekirwo thutha wa mũtumia ũyũ kũhuhithio rũhĩa nĩmo twakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twamagithia hinya na mũtumia ũyũ nĩ agacoka mwanane na ciana ciake tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ koguo wewe kũrĩa ũrĩ uthie na mbere na gũtũhoera na mũndũ ũgwĩtwo Njenga rĩu nawe rĩu no tondũ nawe no ko ndũhoyaga rĩu ikorwo wĩ mahoya-inĩ tondũ no igua rũhĩa nĩ rwahuhi ndĩrona kamũthoni ke mahoya-inĩ rĩu na ona chano nĩ ndĩrona mahoya-inĩ rĩu koguo kĩrĩa tũgwĩka rĩu one no igua maũndũ marĩa matũkoraga gũkũ rĩu tũretha ciana mũndũ gwĩtwo Rehema Njeri na Mohamed Nderito arĩa morire 2006 thutha wa mũtumia ũyũ gũthiĩ kũrĩa Eastleigh ciana ciake igakĩũra aicoka akĩhuhithio rũhĩa matiacokire kuonana na ciana ciake rĩngĩ na atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe eciria gwetha ciana ambagĩrĩria kũhĩa no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtumia ũyũ ndekũhĩa nda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu haya rĩu rĩ ngũririkanie we kamũira tũgĩcokaga ndĩrenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo twĩna nduthi mũthemba wa TVS ĩrĩa ndĩrenda gũgũtũma rĩu thaa ici kũhetũkĩra haulo ũthiũ obid 777-892 account name wandĩke rĩtwa bike ucoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 no ngĩbidĩra gatagatĩ ga 500 na ciringi na ngiri 3 hau nĩho maũndũ marokĩra wagũra bid makĩria maigĩre nĩ ũraheo bid ĩmwe free of charge na nduthi ĩno ĩna kĩndũ gĩtagwo shopping voucher ya ciringi 10,000 just imagine haya ndũkĩreke gũtware mũgũnda kũrĩa gwa Farm Hall Ventures nyambe ngũririkanie atĩ mena mũgũnda ũretwo Thamani Gardens Matu harĩa nĩ barabara ĩno ĩtagwo Kivandini Masinga bypass 50 by 100 nĩ ciringi 250 ũraigĩrĩra ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhagio oro kahora pass tahora namba ĩno 0704 000 0704 000 niĩ karũgano karanduta atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna nĩ akoragwo vulnerable maũndũ-inĩ maingĩ mũno na thĩna nĩ mũru kwĩngui he mũndũ wathire akĩina rwĩmbo rwa mũthemba ũcio mũndũ gwĩtwo Pius Kĩhingo thĩna nĩ mũru kwĩngui Ngai arotũkũmĩra thĩna na thaa ici ndĩrenda tu gũtũma we kĩondo-inĩ kĩa mbia wewe yoere mbia wambĩrĩrie gabiacara gaku narua ihinda rĩrĩ rĩa Saturday mweri 23 ndĩrenda woe paybill number nĩyo 57 59 eyo nĩyo paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 57 account name wandĩke rĩtwa wandĩke Ndemwa K harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 100 57 andũ a mbere mũgwanja megũthiĩ na ciringi 300 wa mũico nĩwe ũrĩthiĩ na 500 na nĩwe we tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ndona message nyingĩ cia andũ mũrũgwĩtwo Pastor Kiongo wa Panties arauga nĩ ũrahoera mũtumia ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thank you so much na andũ aingĩ ngona mahoya nĩ marategwo mwena ũyũ rĩu rĩ we Ngai nĩ agũcoka gũteithie amen rĩu rĩ ndano ĩrahĩa kana nĩtigire niĩ ngĩgĩtiga tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na reke ngĩkwĩre mũtũrĩre waku kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga amen yes
Mũndũ nĩ endaga kũgeria ũndũ ũngĩ. Nĩtiguo rĩu tondũ no wahuhire rũhĩa no gũthumbũra rũragũthumbũra rĩ ke tũgerie hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Rehema Njeri Mohamed Ndiritu ũrore kamera ĩno umarĩrie umere we ndio mama yao na uko hapa. Naitwa Amina Mukami. Mimi ndio mama ya Rehema Njeri na Mohamed Ndiritu. Waambie sasa wewe uko hapa sasa wanakusikia. Mimi ndio mama yenu popote mnanisikilia, kama mko Kenya ama mko Tanzania ama Uganda ama Amerika. Mungu wa Kameme nimekuja kumtafuta ili muweze kupatikana. Na kama mnanisikia, nimeishi na shida miaka yote nikiwafikiria nikiwatafuta. Mulienda na huyo mtu, mulienda na yeye, na kama mko pamoja na yeye mwambieni awarudishe ama mkuje na yeye mpaka kwa Kameme awalete. Mimi nikiwapata nitafurahi sana maishani mwangu, kwa sababu naombanga Mungu nisikufe kabla sijawaona, na nyinyi msije mkakufa mahali mko ni mkaja mkakosa mama yenu. Nitashukuru mkikuja, nitashukuru mkikuja. Kama mko Tanzania kujeni, kama mko Uganda kujeni, kama mko Amerika kujeni tu. Kama hii ujumbe inawafikia, na kama kuna mtu yeyote ako ana hiyo story ama ana hiyo habari anaweza kusema, na mimi nitafurahi. Alright. Bisha no korobi nayo. Niciahirire kwa. Ndenda gwegwo gwaku kwario. Tetiwega gwitikia. Ndenda wiki atiriri. Ngai akoragwo kundu guothe ne haha. Mwire atiriri, Ngai ndi haha. Nini nie njitagwo Amina Mukami. Njiguira tha undehere ciana ciakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu naomba mimi Mungu niko hapa mbele yako, nimekuja kwako. Na wewe Mungu wangu najua uko hapa, unaniona, unanisikia na unajua shida zangu zote ambazo nimepitia kuhusu hao watoto. Hao watoto ni wewe ulinipea Mungu, na huku nipea wapotee. Ulinipea wakue wangu utusaidiane na wanisaidie. Mungu mimi nakuomba hao watoto ninajua utanirudishia. Na nakuamini milele na milele. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Leure ugucoka Naroko. Naroko wikaga atia? Naroko no kurimia ni magia. Ni wagire ciana ingi? Ndina ingi. Cigana? 3. 3. Cia muthuri ura mwathire mukiona acokire agithie ku? Tio cio. Nacio no kugia o uguo. O uguo. Ndie ndagia na muthuri wa gwikara nake yani biu yani wa kuhikia. Mundu yani permanent ndio metagwo permanent borders. Metagwo borders riu ayagithie ni ta discola. Riu ri na no wendaga muthuri permanent. Ni nyendaga permanent. Ndio kuna iguru wire ni ukwenda muthuri riu border riu permanent. Mwire Mungu mimi nataka Bwana ambaye ni umbavu wangu. Tangu usichana wangu na utoto wangu sijapata Bwana wangu. Mungu nakuomba unipe Bwana. Nisije nikakufa bila Bwana wa halali. Na kama kuna wangu ananitafuta pia, ananitafuta, Mungu kubali tukutane. Amen. All right. Eure. Ato ni kule miole magia. Okay. Lewe ni togo gufanga na nongari uri ogucoka Naroko. Na riu twana tuigana atia? Kamwe tukaigana atia? Kena K7 kena 13. Na 13. Na tukugurire mutu wo muthi na rucio. Amen. Ukonge Ngai ni aguka. Amen. Ndetiguo? Tuguikara Ngai ni agukuringira ciama icio. No na ndanitigire kuhiwa. Kuhia. Ndio kwa ni kuri hinya. Kwina hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haya, ndĩrenda wĩke ũguo uma uguo uthie mwena ũrĩa ũngĩ okere mwecimu ano ngari nĩ egũkũrũra tũgwĩka. Ndetiguo? Na report yo yothe reke ithuĩ igerere kũrĩa ithuĩ. Haya. Alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ũcio nĩ mũtumia. Atĩrĩrĩ ũtanathiĩ rĩ. Andika namba yaku ha. Tanyandikira.
no hote kwandika ni mugukiandika na gitoero na hau uguo icoke irehwo kirehe karamu mwire kwandikira hau ndegerwo ucio ni mutumia uretwo Amina Mukami na ciana ciake ni ciakĩũrire rehe manje na ndimucokerie ngatho cia mwanya inyue mwataga mahoya mwena uyu tondu mutumia uyu kuhiaga nda no Ngai ni acoka amuteithia we ndarahia nda thaici ati agwe riria aragweta ciana ciake na ni njui ciana ici Ngai ni agucirehe ni undu wa ugoci wa ritwa riake asanteni sana riu ri tuthiete ro wega rugano ru no rugano we rwa kuhahura mundu ni tweciria turwike ruraci na andu ndai kana tutikarwike no twa turwike ni tondu ni kuri hinya wa Ngai ungiona mundu gwitwo Rafael Muge wa People Daily onake atumite mahoya mahoya ni mahoyetwo asanteni sana riu ri gwataka gukuririkania ati we guku ni kuri na mbeca ing'otore ciringi 300 tukwamberia guciheana ndirenda gugutuma thiini wa kiondo kia mbeca ni 5759 account name andika demo K letter K coke ha amount wikira igana rimwe pass maundu maku maikare me chonjo we ndirenda we wikare we na mbia 5759 account name andikaritwa andika demo K coke maundu macio mangi maikare me chonjo aya no we kana vene reke inde mwere thina ni muru kwi ngui nitukuona mutumia ucio kuria mathina marato maginya agie na boyfriend murogi ndukuona riu tondu thina reke inde mwere ndukana twire mundu thina ni kindu kiuru thina utumaga mwana ete mami mundu mami atariwe ni kuhuta atariwe nyina thina ni utumaga mundu aigire githomo utari wa githomo kiu anyway rera gutuma kuria gwaka muthe housing aria mambiriirie miaka-ini ya 60s and 70s aya nio mendetie Kahawa West na andũ a Kahawa West mugeithĩke muno inyuothe a DJ Talis andũ a kũrĩa Kĩamũmbi mugeithĩke inyuothe Kamuthi Housing Cooperative marakũngũĩra miaka 58 kuma hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie na mburoti cio ciothe rĩu ni half price especially iria ciĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũmuruti rĩu marendia na 55,000 handũ ha ciringi 120 na gũkũ Rũmuruti nĩkuo headquarters cia Laikipia rĩu nĩ hĩndĩ kũrakuo ndũgũbatĩre mburoti ũkomborithagie rĩu gavana kũu ũguo ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe namba ciao nĩ 0701 632 511 0701 632 511 maundu maku maikare makiri chonjo na undu uria ungi ngwenda gukuririkania ni ati ndacokereria riu ndiroka gukunengera ing'otore mwena uri ungi my sister we mwega ni kwega mani Nyari uhoro waku ti muru no wacemania na mutumia ucio ndacemania nake hau ni uiguithe rugano rwake orogano ruritu no riu ri we hana atia ni ndi na uru na we ni we witagwo Penina Wanjiru Maina Penina Wanjiru Maina na nĩ njũĩ ciana icio nĩ tũgũciona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cia mũtumia ũcio aya Penina Wanjiru Maina kuma ku njikaraga Rwaka no gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga mwena ũrĩkũ mwena Ndia handũ hetagwo Kĩanjege Ndia na Gĩcũgũ nĩ ũndũ ũmwe kwa mũndũ wĩtagwo Biũkio wĩinaga rĩ anjĩraga ndika nĩ Gĩcũgũ kana nĩ Ndia nĩo anjĩraga rĩu gũkĩmenyaga kana ngima nĩ thonge rĩ kũragia atĩrĩrĩ ava ngima ĩyo nĩ ndonge nĩ makoiga tĩ ndonge amĩkũnithia ndingo atĩ yako na ndĩ ũmenye tĩ ndonge rĩu rĩ nĩ tũtigane na kũu na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ andũ ega nĩo matũrehagĩra mũcere mũndũ gwĩtwo Alex Jami Pichori Rice thaici mũtambo-inĩ nĩ mũndũ wa kĩrathimo rĩu rĩ nĩ aya ũretha ndĩretha mwana wakwa mwana ũgwĩtwo John Maitai Limito John Maitai Maitai Limito
Mwaciarĩte na Mũmaathai? Aca arĩ Mũmĩrũ. Maitai nĩ Mũmĩrũ. Mwaciarĩte rĩ? 1989. 1989. Rĩu mwananĩire na Maitai kũ? Na mũndũ ũgwĩtwo Mũmĩrũ ũyũ kũ? Tuonanĩire Mũkuru kwa Rubeni. Mũkĩgĩa ndũgũ. Mũkĩhikania kana? Tũkĩgĩa ndũgũ ya kĩrĩa. Nyari ona ti ta kũhikania tondũ Mũmĩrũ ũcio rĩ arĩ na mũtumia wetagwo Nyari, no mũtumia ũcio ndagĩaga mwana. Rĩu rĩ ndarĩ o kairĩtu kanini, mami akĩnjĩra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, andware wĩra. Akĩndwara Karioko. Andwara Karioko rĩu no amenya Sunday rĩu no nginya mũndũ tũgathiĩ kĩrĩa off. Rĩu twathiĩ off rĩ wiki ya mbere tũgĩthiĩ gwake tũgĩcoka rĩu kwose rĩu Mũmĩrũ. Ya kerĩ rĩ rĩrĩa anyonire rĩ akĩra Nyari atĩrĩrĩ, ndũkĩnjarĩrĩrie gwĩ kairĩtu kau. Mũthuri Mũmĩrũ? Tondũ we ndũkĩgĩa mwana rĩ ndũkĩnjarĩrĩrie gwĩ kairĩtu kau. Na niĩ ndimenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu wiki ĩno ĩngĩ rĩ o ũrĩa tũgĩthiaga kĩrĩa off rĩ tũgĩthiĩ off. Nyari niĩ ndatigirwo manjĩrire mathiĩ nduka. No amenya niĩ ndatigwo kũu ndĩika ngĩeterera Nyari. Nyari ngĩmwaga. Rĩu kumagia na hau rĩ ndiĩthiĩ wĩra, ndiĩcoka kwĩ mami, niĩ ngĩkĩhika ũguo. Watigwo gũkũ kwa Maitai? Ndatigwo gũkũ kwa Mũmĩrũ. Mũmĩrũ wetagwo atĩa kwanja? Etagwo Joseph Limitu. Joseph Limitu. Rĩu atemetwo nĩ mathiĩ, we watigwo nyũmba? Atĩ mathiĩ nduka. We na mũthuri? Na mũtumia? Na mũtumia. Nĩ egũcoka acoke? Mũtumia ndegũcoka. Mũndũrũme rĩu nĩwe ũgũcoka. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ĩigana? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na 16. 16? Kĩmũndũ gĩgĩcoka? Kĩmũndũ gĩgĩcoka. Ngĩmũria eha Nyari, akĩnjĩra nĩegũka. Niĩ ngĩgĩeterera Nyari na nĩ kũndũ ndĩratwarwo na nĩ ũramenya icagi icio ikoragwo yani ndũngĩnyita na ihenya. Niĩ ngĩmwaga kumagia hau rĩ tũgĩtuĩkĩra mũthuri na mũtumia. Tũgĩikara mĩaka 3. Ningĩona ũrĩa arandwarithia ndarandwarithia wega. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũciarĩte Maitai? Maitai ona tũtiaikare tũtamũciarĩte. Twagĩa Maitai akĩambĩrĩria matharaũ, akĩndehera atumia nginya nyũmba. Niĩ nĩkĩo ndaumire kũu. Rĩu ũgĩtiga Maitai? Aca ndiamũtigire. Ndokire nake tondũ mami aikaraga Gaciĩ. Ndokire nake nginya Gaciĩ. Niĩ kũrĩa ndathire rĩ ndatiga mwana Gaciĩ rĩ kũrĩa ndathire rĩu gũcoka ndiakorire mwana. Mũmĩrũ okire oya mwana, no njigua mami nĩwe wamũheire mwana, amũheire kĩroho safi. Agĩthiĩ na mwana? Alright. Koguo mwana ena ithe? Mwana ena ithe. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũmĩrũ oimĩte kũ? Oimĩte handũ hetagwo Tigania. Kĩanjaĩ. Tigania? Kĩanjaĩ. Rĩu rĩrorore kamera ĩno mũndũ wĩtagwo Wanjirũ? Wanjirũ. Warĩrie mũndũ ũgwĩtwo John Maitai Limitu. Na tũiga nĩ mwaka ũrĩkũ? 1989 ũcio nĩguo aciarĩtwo? No athire na mĩaka 3. Nĩ mũndũ mũgima? Rĩu nĩ mũndũ mũgima biũ. Arĩria nĩ ndirikanaga mũtumia wokĩte oro haha warĩ mũkũrinũ. Mwana wake mathiĩte onake na baba wao Mĩrũ mũthigari. Na nĩ twacokire tũkĩmuona na makĩnyitana. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Njĩtĩkĩtie Ngai mũno. Ũrenda Ngai akũringĩre kĩama gĩa wone mwana? Nyone mwana. Nĩ wacokire ũkĩgĩa ingĩ? Nĩ wahikire? Ndahikire ngĩcoka ngĩona niĩ rĩu njikaraga ũguo ndirĩ na mũthuri. Na ngwĩciria athuri nĩ maraga mũno ihinda rĩrĩ. Ona ũcio ũngĩ uma haha nake rĩ ndarĩ na mũthuri, ngwĩciria kwĩna scarcity ya boy child.
Ndenda rore haha kamera eno. Na wewe na muthuri wewe ku muciĩ please. Tia kumukua goro uguo mukue no ritho tondu tare we ungiona muthuri riu ithe tokena muno. Hini ono cio ngekwaja guikarita hau ucio akioya guoko na iguru ya Ngai nengera muthuri wakwa. Riu aya ari wa boarding riu border. Tiga ya riu akiria day scholar. Riu ri were umwire Maitai. We niwe mamu wanyu. Umuhega introduction umwire John Maitai Limitu. Wewe umwalie Githweri tondu giku na Meru. Wewe tulikuzana na Joseph Limitu. Na niko hapa na kutafuta ukuje hapa kwa Kameme tamwire ugu. John Limitu Maitai, mi ndio mama yako Penina Wanjiru Maina. Tulikuzana Joseph Limitu, mi nakutafuta ukuje tuonane na wewe kwa Kameme. Wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Kuja Mungu akusaidie. Ndio umutaririe wega waririe andu akuria kundu gugwitwo Tigania Kianjae. Wale watu wako Tigania Kianjae, kama mnajua Joseph Limitu, umwambie alete mtoto kwa Kameme. Na wewe John Maitai, ukinisikia media mama yako na mwenye anamjua mwambie akuje kwa Kameme. Alright. Aya. Alafu ni mali na brother itago Virai. Joseph Limitu mlikuwa na brother yako kule Tigania Kianjae anaitwa Virai. Na sister yake aruta wira industry kwa karatasi kwa mafuku etago Stella Akou. Stella Akou. Uzona momero. Stella Akou. Stella Akou. Stella Akou. Akou no cio ngithimai Virai na no ngwitwa Kangote so to ko manyito ro ri. All right udeda we uthie na witikio no he undu ngwenda gukwira ni wamba kwa hurirwo thimu anga ni andu marakwira sa uhoro wothe reke ogerereki kuri ithui ithe tiguo haya tondu kon mani cia ikingihira andu getikire haya ni ukuonio uria ni ukuma ni gitowero. All right ndenda tuthie imwe kwa imwe na ngwiciria gitowero ni ugwibanga ni ukwihariria niguo tugiikuruka kianda ndenda gukuririkania ati rucini rwa umuthi ugutume imwe kwa imwe thiini wa kiondo kia besha thiini wa M-Pesa paybill number 575759 account name wandike letter K ucoke hare ha amount wikire shiringi gana rimwe riu ndiroka kwambiria guciheana ing'otore. All right 575759 account name andika K amount ikira igana rimwe urathi na mbena gwikira maita maingi noguo mieke yaku irathi na mbena kuongerereka. All right asante sana gutume thiini wa Kamuthi Housing aya Kamuthi Housing nguririkanie magikungwira birthday ya 58 years bonoti cia ciothe riu ci half price kuria rumuruti mena bonoti cia 120,000 Kenya shillings no riu ni tondu mena birthday marendia na thogora wa shilingi 55. Ndenda we waranirie nao tondu muthi no twara guthii kuona mugunda haya 0701 632 511 0701 632 511 maundu maku maikare me chonjo. Ni ndona message nyingi iria iroka na ni njui ndenda kwariria andu akuria kundu gugwitwo Kianjae Tigania. Tuko na jamaa mzee anajulikana kama Joseph Limitu. Joseph Limitu alizaa mtoto ambaye anajulikana kama John Mutai Limitu. Walizaa na mama anaitwa Wanjiru. Joseph Limitu kule Kianjae Tigania ako na brother yake ambaye anajulikana kama Kangote Virai na ako na sister ambaye anajulikana kama Stella Akoa. Hao watu ndio tunatafuta. Na watu wa Kianjae kule
Tigania. Najua mnanisikia. Ndenda guthie tuikuruke kuria kianda twambe tuthie tuneane indo cia muthenya wa ira. Agando aria marenda athuri anga nĩ aingĩ mũno rĩu ningĩ mũthoni nĩ maingĩ rĩu no message marandĩka onao maroiga haoneka mũndũ makĩrwo ndĩra gũthiĩ kũrĩa kĩanda twambe tũheane nduthi twaheana nduthi tũcoke githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo gĩtoero. Alright, microphone no wa ĩno